Hivyo. Haya, sawa. Urie na giteo kinene muno andu metikire makaumira ni undu wa murimu wa covid mundu arikane mawatho maria maigitwo ni thirikari ma covid mundu agoka na mask yake na wako na sanitizer ABC ni tumerite mabangi uko na sanitizer na kuigwa social distancing nigetha githurano githi na mbere ona kwina covid andu akawa ndani mekwenda ku representwo to ni marani ndi gukorwo mena mundu urare maretherie maundu ma thini wa bunge ya Kiambu County o ta andu aria angi uguo ni kuga to maundu maria mangi no mathi na mbere Kenya micemanio regi no irathi na mbere ona kiuga kahawa ndani tukwenda githi na mbere no iticenjetie IBC ni hariirie tutakiama ni twihariirie na twera andu itu ati mamenyete muthenya ucio ni ndi tugakorwo tukira tigiti wa MCA wa kahawa ndani twitakiama kia Jubilee candidate witu ni tugakorwo tugisupport na njuge kuri andu aria marathi makiaragia ndeto matoi mutikagerie kuthukiriria mwanake ucio ni mwanake tari angi maretha wira na tugie ati hindu ingi kwanetwo mbeu njithi ukaneo mundu wa kabira ingi wona riu no guo tugwika nigetha turikie kioneki kiria kiari na Mheshimiwa Cyrus Omondi uria wiriga kuhuruka ari wira-ini.